Toradi Korea Garagana. No, you can't go feel what's up with that show. Hey guys, hi. Introduce yourself, guys. Introduce yourself. Hi, I'm the organizer of this event. They can't see me. Yeah. Yes, so these people are here courtesy of me. Asha stima pale. Team. I'm treating them for lunch. So, and Naira kana batina kwa kwa. Ai kusatu. Akisha nini? Ndo akishia. Hapa alo hizi stima ya kangi. Tuashie, tuashie. Nice. Say hi, organizer. yes, now as I was saying before, I was rudely interrupted. The organizer of this event, we're just here to chill. As I tell them what I have in plan for them. Okay. Yes. I will tell you as we go on. Let the others introduce themselves. Hi guys. Who are you? My name is Jackie Warira. I was invited by Stacy. She got an engagement. And the husband is here. The engager. Team the engager. I'm the engager. Very more with Hi guys. I am Jackie's husband. Internet husband. Yes. Oh, and husband. It's couples out. It's couples out. Yeah, we are couples now. Now what we have done, we just we are couples here, and we just get crashed this event of Stacy Of engagement. Yeah. And all of us we got this. Hi you. Show them this man. He's the best man. Best man talk. My best man. Oh no, Rakira Stacydo kawetara area. Wewe uke idadi. Hili ya kunao. Ulichoravekia. I guess. He's not part of the trip, please. Aiki. Ana nimeje. Letting go die. Atea. I guess. He's not part of us. Thank you. Ayo raya. Ate yekire. Ate I guess. The last person who is speaking is not part of us. Yeah. I believe so. Wasn't not invited For engagement. for engagement. Ici nĩ irio cia kinyamathio ya mũndũ angai ona korwo nĩ odibet. Kinya kule wishi. Tana vile mbona tatohora neno bisa ni. Wase tunaenda huko Grogon. Kado mushamire irio ni godomo. Ule kwa ene. Ni niwete na mushamo ya mutashamite irio. Toa hii karatasi. Hura. Haitaki yoko. Tuchukulie na yako nini? Real. Hata hiyo chukua nayo real. Hata na hiyo uchukue real. Shika. Kuna ingine inakuja. Na nchili. Urakiugire ciothe ni vegetables. Aturamageithia atia? Leti go daigwa Jackie ageithania Stacy. Hi guys. He's not part of us. Tunao debate. Okay ona. No twikirete twathie kuria Giro. Giro ni. It's an international company. To dinner. They are Niko motikigeithania guo mukiuge hi guys. Ate mwedina. Hi guys. Our sponsor is Odi, and they are not doing bad. Please, Betty ni Jamo. Ulea dimaya ma. Guy. No kiromo kirare heavy. Niko ida. Aawww Karaiku. Shuo na kio. Pekera ra thiini ona kio. No rari arajieno. Wewe, oya bro, lete ketchup. Ketchup na Tabasco.
Wathie kuria mwena wa Kirogoni. Oyana mutu uriko. Aja. Right, grab a overalls. Kapenda presentation ya audible. Okay. Tuhene overalls. Hiyo pizza ingine Kwa majina Karaiku Master. unaenda Grogon kufanya? Kwa majina Karaiku Master. Nimeja hapa mbele yenu. Nataka kuwakalilia shairi iogealo kuhusu kwenda kule Kirogoni. Karibuni. La kwanza Odibet. Nikiorona twikirite t-shirt njega uguo na Odibet nona. And they're sponsoring. Ona mara sponsor. Ote itagwate. Tuna overalls, ya mekanika. Mundu renda gwikira gafurana kahude tuna t-shirt, tuna overall, tuna shufashia mawe. Iko tare water bottle ya kwa mone. Tuna water bottle ya Odibet. Koguo andu angirawo ni kuo tukite thai na twina mutu na twina mutu wa Ajab. Tuna mutu wa Ajab na soko na ungeretwo karibu. Twa mitumeige muno. Tuguriro mutu muno ni Odibet. Yeah. Chairman etagwo murefu. Akiona tulieri koguo na ngikorwo nayo ratirorera mutirieri ni uhititie. Ona stasera then gauge. Hi. Stacy Na msimnyang'anye chali yake. Anakuanga anaitwa Team Visuals. Stacy wa digital. We just started, so please be kind, you guys. Okay. You wish you the best. Oh, tara Stacy yake. Tana jira kiko ine tondo wanakorwo kuo. Mwajoria uria ngutara utamba murike haha ngikanya kana ne ngoita. Kana ita. Ile mali. Mali ni ya wale. Alafu yetu ni ile aina. Na anatoa pole pole tara Stacy yake gira kiko ine. Arugamiriro ni Odibet. Sisi kuigira kihiko ine kindu kiria gata muno utagirwo ne gutiga kihiko ine. Ne we kihiko uka make sure in marriage. Make sure. Hivi akisikiza. Atiraga theba atige kuria mahenya. Waigira kihiko ine Stacy. Number 1, you make sure never ask your husband acererwo ko. Makofi na todo ni right yake gucererwo. Ararugama itake mutiri. Wathidoke moria kuria acereirwo. Oko tuku. Oka ke? Oka make sure ni weka atia. Na wathie riko, mamuhiuhiria irio. Ono oka 5. Niko ngira nyenda witanire harambe. Niko na harambe ya kanitha. Hajira tiriri. Mwathi life ya odire. Ndukire ndu. Uthomaga ku? Ukawarie. Ukawaria horo tiga kuconoka. Ukambia utari gathida makaga. Kabura. Mutero harambe ni Niko. Niwe watugurire barika ya cai. Ona marare pizza mena quiche. Yes. Zam. Itanira harambe. Mweri tuweki next month. Kanitha-ini wa ACK Kirigo-ini. Tũramwarika harambe. Tũke twakire nyũmba ya Ngai. Wewe ukoragwo wĩ wa kama kana kefa? Kama. Yes. Na wewe wetagwo atia? Yeah, Castro Media. Oh, nĩ wahingĩirwo account? The biggest Kikuyu online media. Lipa pesa tukutoe blacklist. Ate tara keria? Tara Stacy ulunge agweka. Aya. Mataro mau nĩ ndaigua me mega muno. Njokere tũri hasa ũrĩa mũhunjia auga gũtirĩ kũria mũthuri kũrĩa aima mostly atakĩrĩtie thinacara ya rũcinĩ riũa rĩtarĩrĩra na ndũgatinde ũkĩnungĩra nguo tũthithinaga mũno
Tũthithi na mũno nĩũndũ wa kũina na gathemba MC. Mũthuri nawe wararaja. Ingine yetu leta. Wararaja, ndia ũtinda ũyũka 6. Wanyita ndia ũka 6. Tinda mũthenya mũgima ũke wĩtetere mweriega. Ũke hwainĩ. Andũ ũtinda ũgĩũka rũcinĩ atĩ aka SG gari ũka thaa kenda cia mũthenya. Tondũ ona wĩinũke 6 na wĩinũke rũĩ. Is the same no. Stacy ũkũringana na ũrĩa ũtarĩtwo kĩhiko-inĩ ũrona atĩa? Kumana na mautaro macio, nĩ ndona ta ngwamba kũpũza ũhoro. Na nĩ reke ngũtare tondũ nĩ ngoretwo kĩhiko-inĩ ma weekend. Mbona ũraingĩra kũria wĩna NHF gũkũ? Umebeba NHF? Naona kuna gari hapa in case ni na lazima tununulie katoto pai pampa. Sawa? Hata wacha nikupatie yako saa hii. Uko due lini? Baba anaitwa nani? Ama alipotea? Wazee ni wajinga, anayepotea. Hako? Kabila yako gani? Mkisitu. Aya Mkisi. Kama Matiang'i. Mbara. Kama ni Mkikuyu angekuwa tu. Kama ni kwetu angevumilia. Kuna gari. Tutimane toko mwenye indo iria tũrathiĩ nacio kũrĩa Grogon harĩa andũ mariganagĩra at mechanic. Andũ a boda nĩ mariganagĩra mũno. Andũ a gũkera kĩrĩa nyeni kwenda kuga utana ni horo arĩa matiganĩire nĩndetia juice ndareherwo na hana oneki nĩ akũrĩa pizza Kenya bende ki horo wa andũ arĩa mariganagĩra mawĩra marĩa andũ makorwo maigĩtwo mũno nĩ mũndũ nĩ mechanic. Ũmenye mechanic ngari ĩyo nĩwe ngari ĩho ngari tondũ ndũngiuga ngari ĩho ũthi na ngari ĩtarĩ brake pads ĩtarĩ matawa ĩtarĩ na brake whatever. Mechanics aitũ nĩ tũramacelebrate na njĩra nene mũno. Ũyũ wĩtagwo Alois no hairwo ceki itũ ya Alois, salimia wakubwa na wale waongezee yao tuende. Si nyinyi mmekula hiyo. Bon appetit. Bon appetit. Si nyinyi mmekula hiyo. Si nyinyi mmekula hiyo spicy. Sijakula. Ai hata kama rangi. Hapana sijakula. Ai. Atuongee ukweli, nyinyi mmekula? Hapana. Ai, tumekula nini? Kuna mtu hapa amekula. Kariwe mwene yodi. Kariwe Andrew kana bida. Ingemuria ri, mmekula. Bado. Twaria ki. Abotiga nyambe ndiki horo andũ arĩa mariganagĩra nĩgetha tutare Stacy na kĩhiko gĩake. Andũ a mechanics, andũ a boda, andũ a gũthambia. No na andũ arĩa mathambagia maofici cioro, you know, mama mboga nĩ mariganagĩra mũno. Twĩna gift. Rĩu tũkwanjĩrĩria na andũ a Grogon. Tucoke tuthie andũ arĩa matheragia mĩtaro, cleaners. Yes. Nona na ku landscape mataũni arĩa mathataga ghetto. Kuma hau tuthie ku tuthire rĩu tũgethaga ũguo kuma hau moke gwakwa tũkahate rĩu ngũthiaga gũtara Stacy nyita ũguo guoko kũu ũtuonani ithuothe. We nĩwe mwene rĩu mataro. Atĩ ũkugaga akinya rũcinĩ. Mũthuri auga atĩ agakinya thaa niĩ mũranjĩra nyite mũrĩe. Ujakula? Umekula? Mucoka muge tukire tuthie. Aiso ya kwĩnayo. Nĩngeke bũi cia kũrĩa. Nĩtore mwarĩa. Sababu ni nere nĩgetha ndare Stacy. Hana. Stacy rote. Ndakaingĩra thimũ ya mũthuri. Wamũtara. Mũthuri agoka rũcinĩ. Na ũrĩa wothe wamũtara. Nĩ ndĩrenda kwaria ndĩ ta mũtumia. Wanahika. Nĩ tũtikiuaga. Stacy.
nĩ waingĩra mũtũrĩre-inĩ mwega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo you'll be the happiest Ralph is a beautiful thing Ralph is a beautiful thing it is a beautiful thing number 2 wokĩra kababa karĩ haha ngaidaga kũhe mũthuri ũyũ wa mũraki no tuko kabate tondũ rĩu kũhũhita gas but Ralph is a beautiful thing nĩkĩo kabote atagĩkĩhikaria kũhuũka kũu gas so akorwo wamwĩte nĩ kũhika na nĩ wahikĩra hega mũno tondũ arũme othe gĩkũyũ-inĩ nĩ marakwenda marahũthĩra nginya CEO our friend mutual friend Patrick magakwĩra atĩa arũme marakwĩra atĩa na nĩ we nĩ ũraikia mistari gwĩ Stacy mahũthĩrĩte mũno ũmetĩkĩre aya ona nĩ ũrenda Mahitani wana? ũmere metĩkĩre Stacy Master. ũrĩa ngũmanyitithania na Stacy kĩnyonyo tatũhe kĩnyonyo akakwĩgiria no rĩu reka meno anaitĩke no kiuge ũguo twĩ ũhiki na itekeirĩ na mwanake ta ũyũ onakorwo nĩ kura onakorwo tũkwĩrwo nĩ body shaming irĩ ona no monane na itekei angĩkaruta ngirathi magagore wala kuona Itakei agĩthiĩ gũkiss Stacy no maremererwo magego makwamĩte make kĩrĩmĩ kĩao-inĩ noga mũririkane video ĩno nĩ sponsored nĩ Odibet mũtikathiĩ mwathiĩ kũrehe maũndũ ma sex affairs ũgũtara mũirĩtu ũcio we wanakorwo kĩhiko-inĩ niĩ reke ngwĩre kũringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo wataguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ gathemba ndĩ mwarĩ wanyu atĩ ũtaguo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũyũ no ngũrenge Rap is a beautiful rap uga hena ngũkũ ĩkĩ mũtombe tũrĩkie maũndũ ma mataro he lap no monie odi ha kanyonyo-inĩ lap rĩu ningĩ twagũthoma ingĩthoma indo indo nĩ indo atũrĩga lap is a beautiful thing rĩu ũkona wega na waithaka twĩna kĩũria thĩinĩ nĩ vest kana nĩ bra nĩ mbura rĩu watara Stacy atĩa ũmĩrĩrie kĩhiko ũmĩrĩrie na nĩ araiga atĩ mwanake nĩ yahia na tangĩũrũra mũno ena tũirĩtu tũingĩ mũno tũrarĩ pero norerwo mũthuri akainũke sharp nĩ onorerwo mũthuri tondũ rĩu rĩ nĩ ũrĩ gĩtũgũta na banga na wĩnorere nĩ weterere onorerwo ũtũgũte kaguo arĩa nĩ kũnora arĩa nĩ kũnora ũguo ndũgakorwo atĩ na kĩa naguo mũrimũ kana gũtitũraga mũrimũ wa kĩ wakũgwatanio aca mũkingo nyitaga nyũmba na ngari inaguo mũrimũ na nĩ mũroretwo igũrũ nĩ Stacy mũkĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ emenyerere mĩrimũ na anake
Mimi kumenya mundu na murimo kamba ukanyita ugo gathikia pani waigua na gukube nikuritu gukira haha thutha riu ni kwega menya ucio sa anake ni makinyire ataguero ni marwaithe ketoke sawa Sasa makari na manyoka Era kwa mundu murwaru ri we kiria ino supagonoria Ewa takire njuru na mundu tari akire fara Mutire Ene mafala We nikore warare ndia ndogo ucio ni nikora ugo ugo Gai no amanyanya mwene itagwo debate ni international na meciririe metha andu mena hakiri mundu mugima mundu rume mugima atuike ambassador toyu waigua ndeto iria nacio cia kunorwo ri ukarigwa atiriri ni influencer ciagire woga ona atia miario yaku wita muthuri Sokiri ha Au debate mara yo horo wa mufira na tutirani ando haria mekuingiria mufira goal tunagawana ani waine wacha tuchukue slice mbili ine maisha kwagera andu Ngai na Ngai ateithia aria matari amonekanire tondu ni tha Ngai thaithagia twaria Ega kagatoto kalinde kamwe. ni hivyo nitakiri hawezi enda wale na wa chakula hata bani urite muno ni ukumioriri it's too much amea Mama lilo na mo chukua hii alafu kata sisi achukue sisi nyitira nini tole nyitira kana wote kole ya grogo ni matare mulimo kuta nikupatie sisi na sasa nipo nikupatie ate roza ate adote mena supagonoria Mundo tale ne fa umekula tu kama moja kama moja kim hapo Raul leo ateru tu ndio yako ya ni no aria ndio yako ya enyo mureka TikTok mugaturiha otra moka pero le de no Castro na YouTube yako irago tirwo Imagine. niko iya nikio tarauga ukaoherere ha mitambo ine turute oro ri ukata Leo wako manene. wameshika katikati dish twena andu aingi ma andu makiri na makiri abeki ya shoki hau effect Bill imerudi Firis Maina no mathome maretwa mani mafanza kwa doka rumane no itati Firis Maina Ati waitaka entage mamuraya pamoja. ore ni amoi kanisa ni amoi ate mafi muskila sauti iko chini. Sasa Jackie umesalimiwa. Poa sana. MC Getodoero. MC Getodoero. Poa sana Getodoero. Tombwelo. Kitonyelo. Getodoero aruta wira ri tondu akora ora ibuci tucio ne Daruta wa. Ako wira. Nakwabo. uni yako na check Inioro. ni wale to inioro tutigire kwa raipo riruto ha uraipo raipo ri aya utumia menanya munene guku ri ni marathiruka rutwo na gukunda Igekirwo ko. egekirwo guku riu ri inioro riri ri no thie acore haha na haha ni raipo riu to iguta na iguta wekirwo guku tondu ri Akili. naona kwena andu magigira lift nawe maume oke manine na rera ya mere
ati huyo boy amekana Stacy ni Timo na ni boy ya dem rafiki yangu. Wewe Agikilia nyamaza, hakuna kitu. Hebu kuja hapa wewe kwanza Agi. Hata wewe unataka mtoto wa mtu asaini. Ati Agikilians. Huyo boy amekana Stacy ni Timo. Unaitwa Timo? Huyu ni Tim. Na ni boy ya dem rafiki yangu. Uongo. Umesikia tunamuita hapo ukaanza kusema. Umesikia mkiniita? Kuja uongee na media. Oh, ni Timo huyu. Ndio Timo. Alafu ule mjiraje onani he Stacy mataro makwa. Ndoge ukahane Castro Media ni moka. Tugaga ithwe tuhiana JCM twe media ya ndothe. Yes. One Castro Media. Bwana utara Stacy nome goreto de keiko-ine miaka ta 12. Aya. Aya, that's serious. Na leo uru muno ujidimote as a wife. Yeah. Ate wakora muthuri waku ni arachitire ate umeke iko-ine uguthi gutwika side chick. See how really nenda gutara wewe. Unajidimote. Kuliko afadhali unakuwa girlfriend ya sponsor. Afadhali ukue main chick ukue unachitiwa. Kuliko utoke ujidimote. Uende ukue sasa wewe unacheat na unapiga simu senye baba yuko na kamama. Unaona sasa hiyo mambo. Wewe una muthuri ni achitoke uge tu ndorona. Unaona unajifanya. Kwa wewe wako ndogenda aume. Ndego wewe na sex experience hiyo. Atekira wewe gatia. Mbona wewe na sex experience mbona? Ndogenda kuma keiko-ine githeti wa? Atire guma. Ai, uthio tuge side chick. Anafadhali. Na reke ndweke side chick ni. Ona we. Ateke. Kale kelivo. Ado kekara. Kirete kio haria hete ke. Ora ndo ndio tuweke side chick. Nipe hata la Stacy aterere. Stacy ukima kwa nyumba hecho rere na kiria atolioka. Mamo frustrated Stacy. Tukana gione andu aya na kwa nywele na kuo. Tukana tekere. Kama uthio ndorona hiyo mata ikifika usipige simu. Agatha wazunguka Afrika ni araiga ni mugutwarwo trip Dubai Malaysia uko ugacoka na kana in fact ona ni ndagirire ndaga yakwa ku so you're not doing very bad na ucio ngidirona ta ngagira mathio ya baeni akwena roero akiria ine Ngona ni na leo ngakuongerera. nikona kugaga kaundu nake Igari basura igona akiara igona ni. Oko ni kindu kwenda kuongerera ugia kuria ni na acha uga ndagetekera guchitwo we no etekera guchitwo no kuma okay so ke side chick no kuma Ona ni digeti tu ona ochitire. Castro Media na wewe ni orenda tukurute kiria Nani tukaona Courtesy of Odibet. Courtesy of Odibet. Ndio Odibet ni toko one strike. Ni YouTube kana ni Facebook. Na tikuga ate warutu guys atoto otorumage online. The biggest Kikuyu online media. Bigger than Kameme online. The biggest. Andu ni marwa. Andu ni manyuire ndawa cia mihadarati bio. Wewe wao ni waku ni mariko. Chris sasa kuna kijana umestrike Mushitane. Ule Castro. Mushitane is the best. Angalia alafu niambie. Amenililia mpaka ametuma baba yangu. Unajua ni mtoto mdogo hata akona bibi hapa amezaa. Kuna mashida nyingi sana huyu. Hao watu hawa bado niko na ni hasura. Mga strike alafu niambie ukiitoa. Amelia sana bora asiibe content tena. Sasa unaona mdhoni kuliko nichukue ukiongea pale na kuleta tu hapa Castro Media unaongea hivyo alafu inakuwa original. Ate remember you are advising your daughter. Wewe watara Stacy atia. Todo wa mwera ume. Umelipa? Sijalipa dupa. Stacy Ndukario wana. Nyamwero ndi sponsor ndi Odibet. diaria wana. Nigutara ndi atara Stacy. Uramwira atia. Ndiramwira atiriri. Kihiko ni kiega. Ai na muikare na muthee ucio.
wanyita no haria ukona athuri au kunekeria rungu wa murengeti ukauma ku ukauma kudu kuliko Never. Kau kaumera. Baba yao ni alatara mwana. They are coming. Nani watu wekete ginya wa Cactus Property. They ambassador Cactus Properties. Smart World and Karaiku TV. Ile ni motara. Nene demuonetie machine ngamwethithia clients na ngamomenta onea na nijui Ngai ni arateithia. We na warateithia mwana uyu witu atia. Ndamwira ndi iko ni kiega no angigakinya handu manjia guthuraniria makahumbikana na mirengeti kiko na yathira Hawa kufanyeni hivi acha tu wache historia ndoa. Imagine ado makiva oi Mother Hen is a mentor. Mother Hen is a mentor. God bless you, Mother Hen. Haya, Father Hen. Wewe watara mwanade. Opposite. Yani ado nesi horo wa irio, wesi hali asi yume.